ukoro wito na nigetha tukona twana na tucukuru na ciana cia ciana citu aroto hingirie ciiraniro ciake na nitwa declare in the name of Jesus that maundu mau nimekwagirira no twirire atiriri at the end of the day let his will be done. Reke wendi wake wikikage hindi ciothe na nikio muthe turauga Jesu mwathani witu Ngai witu wendi waku urohanika muthenya unari mutuku muno wiki ino itarirainekirira na ikinyete gatagati muthenya wa umuthi ithiete na mbere na gukorwo tukigumirwo ni ituria kieha ni undu wa andu aria matutigite thiini wa wini thiini wa utangathi thiini wa aciari aitu brother citu na sister citu na hujia aitu mabishop aitu oi mwathani tuigwire tha maroma makwega kuraga family ciao na aria turathie na mbere na gucakaya Ngai witu arotuiguira tha na ithu aria twi muoyo tukaririkana ati tukiririo ni tha ciake na mundu ucio hurukite he is better than you tondu we wagirire kwambia kwihaririria niki ugatwara kuria warutirwo ugathi kwira mukurehi agwikire ati agutigira mbegu igiri kana andu aria maheirwo besha mathie monjorithie ri watigirwo uthii ukonjorithie wekire atia ni rumena wahandire ni njuko wahandire ni urogi wahandire tondu kuri andu maturaga kwa rogi ni family ni utunyani wa migunda na indo cia guku thi wahandire niki wahandire ni giciarite umuthe ndirenda twambiririe gukorwo tugitugirie maundu maria manini thiini wa uthamaki wa iguru maundu maria metagwo manini muno kugeithia mundu kwariria mutheni guthi kuona mundu wi thibitari guthi kuona mundu wi njera kuohanira they are very small things no ni maundu manene thiini wa uthamaki wa iguru tutugagiragia maundu manini no Ngai witu ugire atiriri if I am going to trust you with that small thing ya kwenda uri ungitoria wiyendete ona maundu maya manene mothe ningikukunengera seek ye first the kingdom of God na maundu maya mage mothe ningikukunengera noguo niguo arauga muthenya wa umuthi ati niki kiu utugiretie muno arenda tugirie maundu mau manini na nigetha mau manene namo akuhingirie tondu ti manene manyumba manene migunda minene yo muturaga mutunyanite mawira mau muturaga muthianireire kuragana ndiraigwa andu no kuragana maroragana those are small things to the eyes of God wedani na gitio ni ndone maitho-ini ma Ngai umuthi itikira kuhanda uguo no umuthi ngukwira atiriri tutire na man kush ndanahota guka unfortunately ta imagine man kush akiuga ati alisahau alisahau nini alisahau kukuja na rahura ari toro nilisahau we kush we Leo ndanahota guka na nitwamuohera tondu twirirwo tuhanire na ndararirikanaga by the way no atindikitwo ni bururi wake koguo we understand no nitukorwo twina mundu thiini wa thimu tukorwo na Grace Destiny thiini wa thimu citu na muthenere ugukorwo kiuria ciuria nyingi muno makiria tondu ni Grace Destiny hari ari ni ugukorwo githoma thimu yaku na ni ugukorwo githoma ndumiriri yaku tukerireria maundu maria mahaguraga wendo maundu maria matumaga andu makambiriria magacoka makambia gutua na minyiri ni mutu ugukorwo tukiariria muthenya wa umuthi na uria ungitigirira atiriri wendo wa family yaku ni wathie na mbere na gukorwo giakana no mbere ndaya tutananyitana na Grace Destiny nguririkanie nenda citu Facebook Kameme TV Kenya Instagram Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya na ndirenda ukorwo kinyandikira Facebook kiuria na ihenya nigetha riria ndiraria na Grace Destiny angakorwo ngiuria kiuria giaku nigikuhotithia gukorwo ngimuria na ihenya ngimuria kiuria ngoria kiuria giaku wendo-ini uhingicagwo niki tha ici uragerera maundu-ini mariku ungienda kumenya atia we muiritu kana we mutumia we muthuri kana we mwanake kana we mutumia ukwenda kumenya atia Facebook we are live Kameme TV Kenya Facebook Instagram Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya no korwo kinyitanira nani wa Geshu wa Kariuki thiini wa page yakwa ya Facebook uthio follow thiini wa Geshu wa Kariuki Facebook page na no korwo githie thiini wa Instagram wa Geshu the brand na thiini wa YouTube wa Geshu wa Kariuki tobe tuthie thiini wa rugambina nigetha thimu yaku iriragita ya mundu machua nigetha tuone ugwikira skiza iriko ndendo thiini wa thimu yaku na nigetha tukorwo tukiona rwimbo rwa Kafura Joseph tuturagio ni tha cia Ngai ona gukomana gukira no gima wa mwiri ni tha cia Ngai hi no wende arata kana aria marakuhurira thimu magacanjamurwo ni rwimbo tiga ni tha cia Ngai rwa Kafura Joseph oya thimu yaku uhinye *811*50# atike *811*50# Ngai akurathime o ringi hihinya uguo wa Kafura ratwira na rwimbo ni ruru Tiga ni
ndakugeithia njitagwo Akabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩũndũ wa tha cia mũmĩũmbi na umoja tutaanza wa Home Trust nguririkanie ndirakwirorera na ngukugeithia kila mtu leo nitamsalimia katika Facebook yetu na ndirakiona mundu gwitwo Jane Mwangi Mugweru Joseph urori atiriri na Grace Destiny tondu ni arathikiriria no nyende kumenya niki atumia mangehitania maugaga ni megugutigira mwana no nyende kumenya niki mungehitania na mutumia augaga ni egugutigira mwana ni mundu gwitwo Mugweru Joseph Esther Wabugu good morning arerorera kuma Banana Waitito watching kuma Murang'a Mathioya Gutu Waitito uko chonjo Miriam Calvins, I love this song a lot. Thank you. Robert Wajoke, watching from Rorie. Namodo wetu Jennifer Thoita. Hai wakishua karaoke. Mimi ukiongea nasikiaga kubarikiwa zaidi na Mwenyezi Mungu akupatie maisha marefu uwe unatubariki kila wakati. Hallelujah. Thank you. Philomena Ntenge Wantanga. Thika. Well represented. Home Trust Group na guthie na mbere na gukugeithia wirorere Facebook Kameme TV Kenya na nigetha twaranirie na Grace atumenye atiriri rimwe muiguaga ni wahika murari na wendo muingi kila siku ho twende bwana yangu mtu akikwambia ubaya bwana wako ugathie ukamusuka mukamumena no hari handu hakinyaga ukaigua nginya kuhuti ukaigua tari rwamba na hau niho micii mingi gwagira umuthe Grace Destiny egukorwo agituthomithia maundu macio no mbere daya Home Trust Group Limited mwana kurehera ma 2 phase 3 ni brought ya 50 by 100 kundu kwega gwa gwaka ona gwa guikara na gwa biashara kwina thitima na maĩ maria maumite Masinga Down makiri kou no ndagika 10 tu kuma Matu Town barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass no raingira na mita igana rimwe tu kuma barabara ya Rami thogora only 170,000 cash offer no ari hakahora kariha kahora ukariha 50,000 icio ingĩ ũrĩhe gwa ihinda rĩa mĩeri 6 offer ĩno rĩ nĩ andũ 30 a mbere gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ Wednesday na Saturday na nĩ free nĩ ũndũ wa kwĩna mĩeke tondũ harĩ na kĩganda kĩerũ kĩrakwo hau kwĩna Matu Hospital Matu County Lodge Matu Masinga Police wabici ciao ciĩrũirũ Doctors Plaza first floor thimũ yao nĩ ici 0713 166 945 0713 166 945 kana 0728 299 493 Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. None deda ukurikania jaza tondu no ndikunengera ciringi 60,000 na jaza ugwikatia uguthi thiini wa M-Pesa pay bill nigetha nie wangeshwa karaoke ngunegererie kimanjika gia ciringi 100 tu ngiri he na ni nyendire igana kare nie ndiramahe 60 ugwikatia M-Pesa pay bill till number uthie thiini wa pay bill wandike no 883 ogwo ramiona hau M-Pesa pay bill wandike namba ĩno 883 account ni mwandike jaza utume ciringi 100 tu ta tigiti ucoke weterere nie uyu haha tu umuri kuona riwa ria wega na kimanjika gia ciringi 60,000 oboost biashara yaku kana wambiririe biashara yaku Ngai witu arorathimira mundu uria ukushindana namba ici. Haya, tuguthie na mbere na kunyitanira ngakiona Simon Raigwa Grace thimu-ini no mbere da Jerry Washush Makwa Manuga Gatodo North watching Simon 68 wawe watching from Monrovia wageshisha warma nirashokire pare big knife no ugerere mwina Grace Destiny hau ni ameigua na ndari angorera Grace Mulika gakiga tune from Engineer Maureen Rotich tune from Eldoret Ann Harrison Karatina tuned Mugweru Joseph tuko chonjo kabisa wa Geshi Jerry Washush watching from Makwa Manuga nidagucokera tene Paxson Shege ni wangeire mundu kanyona ngo ukihurwo na ikibisha unadimenyaga ni muhiki uri kwaku ulipata mtu ama wewe ni wa kuzidikisha wa wenyewe Paxson Shege
maginde ritũ no korwo wĩnake ũtũnengere ritũ tũmũgeithie. Henry Moggs, morning wangeci, he bata mwendwa waku kuoya thimũ ya ũrĩa ũngĩ. Rĩu ĩyo nĩyo topic. Woi Grace Destiny wĩkũ? Na ĩno nĩ nyamũ ĩrehete thĩna mũno. Henry Moggs, thank you for asking that question. Na Grace Destiny to nĩ arathikĩrĩria, nĩ ũraigua maũndũ ũrĩa marorio. Arorie atĩrĩrĩ, morning wangeci, he bata mwendwa waku kuoya thimũ ya ũrĩa ũngĩ athome message ciake. Good morning, Grace Destiny. Hello, how are you doing? Hi, thank you. Good morning. Good morning. Yes. Kuhana tia Naivasha. Gũtirĩ na ũru gũkũ no kũhorera. Nĩ ũharĩrĩirie mũthuri? Nĩ athire wĩra. Wonderful. Twana? Nĩ twega nĩ tũthire wĩra. Twana twathi wĩra ka twathi cukuru? Ngai mwathani. Nĩ akiri ciakwa ciarigia he ũrĩa ũthire wĩra. We ũreciria ũhoro wa mũthuri tu. Thukuru tũrahinga wiki ĩno. Wonderful. Glory to God. Amen. Nĩ ndakena nĩ gũkũigua. Nĩ ũkũgeithia mũthikĩrĩria? Mũthikĩrĩria wa Kameme na mwĩroreria no korwo ndũranyona wĩ mwega rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ thengiĩ mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria o hĩndĩ ciothe na nginya mũthĩ ndamenya nĩ tũgũtatua maingĩ mũno. Tondũ ndacia kũigua mbũthĩ nĩ cianjia gũikio atĩ cia thimũ. Thimũ. Ũngĩ nake wanyandĩkĩra haha njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ wega twarĩrĩria ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri arwara mũrimũ wa cukari akanjia kuga mũtumia wake nĩ arombwo na ndarĩ amũnyita handũ. Atĩ ndũ? Mũthuri akarwara mũrimũ wa cukari nĩ rĩu rĩngĩ nĩ egũkĩaga megutha mĩena ĩno. Akanjia kũrakara akiuga mũtumia nĩ arombwo no ma na kĩhoto ndarĩ amũnyita na mahĩtia no kũmuonera. No tareke ngũrie atĩrĩrĩ, by the way. Mũthuri kana mũtumia angĩremererwo nĩ mawĩra maya rĩ, na nĩ weka wega nĩ kũhutia ũhoro ũcio rĩ, agĩrĩire gwĩka atĩa? Rĩu rĩ, haha nĩ hakoragwo he sensitive mũno tondũ nĩ gũkũringana mawĩra maya marutaga atĩa rĩrĩa mwahotaga. Kĩambĩrĩria kĩnene rĩ, mawĩra maya ti dimension ĩmwe. Tokũrũga ta mũithikiri wa kũiya. Dimension nĩ kuga atĩa? Dimension nĩ kuga mĩthire nĩ tofauti. No ũrĩa mwana kũrĩkĩrĩria ihenya no gũkũ kĩambĩrĩria-inĩ wekaga atĩa. Nĩ kũrĩ maũndũ macangagĩra wendo kana macokanagĩrĩria ngoro hamwe makĩrĩte gĩko kĩrĩa. Na nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya andũ nĩ mabatiĩ mebundithie ti ma gĩthomo ma gũthiĩra thukuru. Maũndũ maya nginya nyamũ cia gĩthaka rĩ nĩ ciũĩ. Ũngĩrora kĩndũ ta njogoo rĩ, njogoo ĩgĩkinyĩra mwera rĩ, he ũrĩa yambaga kamĩthiũrũrũkĩria. Nĩ mũndũ rĩ, angĩkorwo twateng'eraga o harĩa rĩ, harema nĩho thĩna ũkagĩra. No ĩkorwo nĩ mwarĩ na kũikara mũkanyitana ũguo, mũkahĩmbanĩria, mũkerorera thenema mũnyitanĩte ũguo. No reke ngũrie nĩ ngenaga nĩwe tondũ nĩ ũcokagia ciũria ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ. Na ndĩrenda kũũria kĩũria very straight tondũ rĩu nĩ wambia gũthiũrũrũka rũgiri-inĩ. Mũtumia ũyũ nĩ ararĩa. Mũthuri ũyũ nĩ ararĩa. Mwĩrĩ wake no ũrabatara kũhingĩrio maũndũ matiganĩte mũno. Na rĩu nĩ wambia gũthiũrũrũka maũndũ ma wendo. TV no tũkuona na maũndũ maya mangĩ no mekuona. Nĩguo. No mũtumia ũcio agĩrĩire gwĩka atĩa kana mũthuri ũcio agĩrĩire gwĩka atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩruta mawĩra mauge atĩrĩrĩ. Gĩko kĩrĩa gĩtagwo penetration. Reke njuge na gĩthũngũ nĩgetha kĩgwĩke kĩna hadabu hanini tondũ ndauga na gĩko nĩ mũkuga ndaria ũru. Gĩko gĩa penetration rĩ. Ngai. Nĩkĩo kĩga kĩa mũndũ na mũtumia gũcamania. Uga ũhoro wa biriganya please. Biriganya nĩ nyingĩ. Biriganya nĩ kũrutia rũgendo rwa kwambĩrĩria gĩti-inĩ. Yanjia kiugo kĩa the final harĩa mũico-inĩ harĩa hariragĩrĩria rĩ. Twĩke atĩa rĩu? Niho hatũmaga mwĩrĩ ũcanjamũke. Nĩ kũrĩ ciĩko iria ciĩkagwo mbere. No ngĩremwo nĩ harĩa ndũngĩremwo nĩ gũkũ kũngĩ. Moko kĩrĩ na mũrũ wa ithe witũ. Ũrenda kuga thabarĩ thiagwo na baithikiri ĩngĩ na ngari angĩ na ndege? Angĩ na ndege. We wendaga kũmbũka na ndege gĩkorwo nĩ kwarema nduwe mũithikiri. Koguo andũ meethere shortcut ciao marĩ o kũu. Exactly. Tondũ wendo nĩ ũrehaga creativity. Reke njuge ũguo. Wendo nĩ ũtũmaga ũgĩe na maũndũ ũreũmbĩra we mwenyewe. Mwĩrĩ wa mũndũ waku nĩ ũĩ gĩkĩ kĩmũcanjamũraga. Waremwo nĩ harĩa mũico rĩgera gũkũ gatagatĩ-inĩ na reke ngwĩre. Koguo matirakaraga nĩ harĩa mũico. Marakaraga nĩ kĩndũ gĩtagwo intimacy kwaga. Mũkuhanĩrĩrie ũcio ũgakorwo ndũrĩ ho.
Riu mundu murwaru ni ukumurazimisha atire ti murwaru turambia kwa horo ariri nona taru guo agikorwo ni kengwire wa ngeci niki gitumaga thibitari he muthuri murata wakwa nyendete muno mutungatiri Bishop JJ augi no mochari gwikando maiganagirwo hamwe no mundu wothe rimwe yona e murwaru niki gitumaga ukona wodi ya romena ya tumia na ne arwaru mara kuigwo hamwe niki acha wewe naga itare TV ni hega unaendelea ukiendelea hivyo tutakunyoga wewe Ndio barigago maga kuigwo hamwe niki tondu Morimo otakiho harwaru haya na Kenya bethi kwa Almasi hold on Almasi Land Solution ni maragwetera Baraka Gardens but true shine brought prime muno she para prime ya kibandini Masinga bypass na marakwira ni mita 500 kuma Kalundu market na shi thutha wa Misingi Resort 50 by 100 ni 150 wagura cash na wari hani installment ni 175 uka urihe 75,000 deposit balance urihe mieri na 6 warikia kuriha uheo title deed namba ciao cia thimu ni 0711 082727 0711 082727 Almasi Land Solution magithina mbere na gukwira ni marakunegereria broti iria njega Elijah Kimani wa Kadara watching from Kadara Ithiro Muranga umesikia Simon wa Zima ni arerorera Dr. Kanganga ni karerorera Triza Kuria ni arerorera Kateli Kelly Kamau ni arerorera Winnie Wangari I'm watching Muranga Kage Maruatha a good morning girl Grace Mulika akiuga want nigukuhe ndarikia haha Triza Murage Gai hai wifi imeanza kunisubua aki wakati kama huu ishindwe katika jina la Yesu na irudi Jenny Kaja hauha Grace Destiny Ariama Grace Mobi thikiriria haha Grace Tony urerorera Wageshi mimi bei wangu haniongereshi the whole day alafu jioni ananikumbuka kama curtains za dirisha I don't know what I shall do Aya Paxson Chege no aretha mundu ni gugietherwo ni Grace Destiny kuria Naivasha ate ke Girethi yo ate wauga tweke atia ndaigando mathake ndo agima ate ona arwaru nako haria hatirakinyirika ri eke ngwire ni kuri murimo ani kuri murimo ni kuri mundu murwaru na wina ruo ona yotakiri mugurukira kiona ni murwaru niguo na maundu maya ri he kindu gitagwo kwimenyerera self control kana kuhota kwinyita agikorwo murimo uyu ti wa miaka 5 ri ni ukuhota kwinyita na wikare na ni njui andu manaruta mawira makauga mutumia wakwa arwarire miaka 5 muthuri wakwa akirora miaka 5 ngiumire nja wa kihiko ukenjuthira andu ngana niguo ngukwirite mbere ya mundu atwanarwara ni gukuringana mwatwaranaga atia kuhithanira mundu iciroria mundu wake angirwara one kamweke ga society kumuthapport ati ni ega odo ela ona ria me hamwe gutire kindu areka nako gekinyerera hiriria mwari sawa wataniro yanyu yari njega ona mbio yanyu he undu ngirora mundu waku ona yo thirwo ni meririria ma mwiri niguo watu watafute shortcut koguo gwataniro ni yambiririe na niguo ndu ngimauga makauga atiriri nie ndihotaga maundu ma biriganya tondu akoragwo njikite maundu moru riu mundu yauga ati adirikana gwatakatini adirisha kuna ni muthuri okaga arugite no muthenya ndaramwariria ndaramuhe mweke wa kuigua mwiri wake meciria make makiharirika ni undu wa uguo ni wega kana ni uru wendo ti uriri wendo ndu haraihu ukaga urehanite ukarigia hau koguo kono murehane haria hakinya hakurigiriria muremo ri uguo kungi ni mukuhotete ngoro cianyu ni ngeni yes ni kugia solution tondu wa Ngai ni mwihokeku amen yes tugicokereria ni ugutwira uhoro wa thimu na ni irehete thina muno very delicate question na ndanacemania na andu marajuria ginya last weekend ndiraira mundu rajuria na ni ugukorwo gitwira atiriri thimu cithi andu mekire pattern andu mahinge andu matige guthomanira thimu ikara meke atia na ni tugukorwo ugicokereria no mbere ya ndirikania andu uhoro wa West Steel Shelters magikwira ni marendia mugunda na broti maragwetera broti kuria Juja Farm Kiambu County 50 by 100 kurigania na the primary na secondary broti cici kundu kwina mai na thitima mathukuru na
mathibitari na borithi nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ na mabarabara nĩ mega. Marendia buroti ĩyo na ciringi 300,000 thogora wa buroti. Kwĩna marĩhi ma kahora na ciĩna ready title deed at mena ready title deed. Kuona buroti nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi. Namba ciao cia thimũ 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana umacerera ofici ciao Ruiru tauni Gituamba Plaza third floor number L20 kurigania na bengi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Na Westhill Shelters Jaza nindirakunegereria 60,000 cash money tondirona tu hakuye guthie na nindirona murerorera muno tumebakisha dakika 2 tu twende break alafu nikirudi nitakupatia shilingi 60,000 ni ndo agweka u the hard thing thimo ine yaku wekio wandike na beno 883 account name wandike Jaza kama hivyo kwa screen tu account name wandike Jaza utume shilingi na rimwe tu niyo wagesho wa Kariuki oma nguregererie kimaji kagya shilingi 60,000 ikaga na ihenya tondu tukiuma breki ni turashokereria na ndio nikupatie hizo maji. George Ernest, Eunice Githogori wa Rodiani, Shiko Kim, Anwajiko ni murerorera. Msiende mbali, tunarudi twarĩrĩrie horo wa thimu. Urerorera Kameme TV. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nitu investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine uthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Oh yes! Kiambu migunda yende tio ne kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina faraja gafio ngari cia ukui wa muingi mae thitima thibitare na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi 50 by 100 ni ngiri 300 na ciena ready titles na no urihe na installment. Na buroti ne omuthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya gatatu L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri nindakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo wagaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi.
What's up, you're back again. Kameme TV, muthegi wa rurire, jitagwo Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na wasalimu sana. Thank you for watching na ni undu wa gutwarana ngana ithue ona gutwenda ona muno makiria twina Grace Destiny no mbere daya ni ndirenda gukunengereria besha because hata nikikaa nazo hapa mimi sitapewa ni zako tu. So uri uthakire kuma kiroko ni guthaka o na kihumwa giuka no gukunengereria ingi namba ni o uthii thiini wa M-Pesa pay bill wandike namba ino 800 account name Jaza utume tigiti wa shiringi 100 tu na nigetha nani wa Gicua Kariuki ngunengererie kimanji kagie shiringi 60 taigue uigue tatiga uigue Ngai uri arathimaga ciana ciake ndakwirire seek you first the kingdom of God besha no tongani ciake tariu ri Njohi wa Mushang'ari agishinda besha we hello Samueli hey kohana tero shini mwana witu ndemwega muno horo waku ni mwega Ngai arogocwo wi mwena uriku ndi mwana wakwa mbira haha Limuru ara Limuru eno kuri ona heho kuu guku heho ndiagaga wa ngeci witu niki ureka nyendagia animal feed wendagia indo cia irio cia ng'ombe na mburi na mahiu cia mahiu mothe nduka yaku itagwo atia itagwo Ebeneza animal feed kuu irio haha kwambira urorete ko rathie haria mutarakwa riu mundu witu muthi tiwe wakihotana ciringi yanga at 60,000 cash money nie njiguite wega muno ndiriga Ngai arathime Kameme amen na njiri andu aria othe marathie na mbere na guthaka matigakue ngoro yes njiguite wega muno na haha andu mokite muno marenda kumenya kana uhoro uyu ni wa ma ni tondu ngituire thaka na ndie ndahota no muthi ni ndekira mukonde horo ucio ni wa ma biu ndiweka wega ni undu wakwa gukua ngoro urabanga gwika atia no kuongerera stoko ni nigetha wira ndugagicoke thi tino induraki affected ni uhoro uyu wa corona Ngai witu ni munene ni agirire gutugirio mutumia waku eku mutumia wakwa ario haria mwena wa Dumberi mwena wa Kiambu niho tugiikaraga ni ukumuikia kindu ndekwagirwo no ngoro no gicunji Ngai witu akurathime Samueli amen no tugutonga wa gicunji in Jesus name amen amen na Kameme ture thank you amen ndakwira uguo niguo guthiaga nawe waya gukorwo niwe ukunengererio ira kurari mundu rahinguragira ng'ombe ira kurari muiritu wa wira kuri mundu gwi urari thibitari nawe waya gukorwo niwe gicunji kiu kingi gitigarire cigukorwo cigigukora ni undu wa guthi thiini wa M-Pesa pay bill 800 account name wandike Jaza ucokio tume cigiti wa ciringi 100 tu na ni wa Gicua Kariuki wakwa ni gukunengererie tondu ti ciakwa cirehetwo ngunengererie we turathi na mbere na kunyitana na Grace Destiny na ndirenda I will not interrupt her digukorwo ngithie na mbere na kwaria akiaria tondu muthi ndirenda atuthomithio horo wa thimu tondu nie ndiyuragia atiriri uhingaga thimu yake why would you thimu urekira pattern yake mutumia waku oe thiri ciaku ona nowe akomaga nawe hau muthuri waku oe maundu maku mothe ungikorwo atia ni urahinga thimu yaku no tondu ngirithi niwe expert wa maundu maya ria gutwira atiriri ka tuguthie na mbere na kuhinga thimu kana ni kuhingura tukuhingura mundu ni agirie kuoya thimu ya mundu uri ungi kana ndagirire Grace Destiny na uraigua muno haya tuendelee tufanye nini shida iko wapi thimu ni ya mundu na nikio gituma mundu akona thimu yake korwo thimu ni cito ithue riri ngito ithue no tuikarage nayo i hamwe riu ni ndoiga atiriri kindu kia mbere haha ni tutingitua cira tuge thimu ihingurwo kana ihingwo kenya mbethukia uhoro wau riu we ndiroka gututaithia kwa andu marenda ati mahingũrĩrwo thimũ no kira kira mende thimũ ihingũrwo ri nigetha maikie maniũrũ hau manunganungĩre ndeto ciene thina wa gũikia maniũrũ na njũĩ mwĩrĩ waku wothe nĩ thina wa thimũ nĩ ndũ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ na thimũ nĩ thimũ ngwĩre kaũndũ kamwe wa ngeci na mũthikĩrĩria wa Kameme ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia ndĩiganaine mĩciĩ yothe reke twambĩrĩrie hau haria amukinyanĩtie na mũthuri guo tiyo tũkinyanĩtie na wakwa na mwana ũcio ũngĩ tiyo makinyanĩtie na ugire ndoko interrupt kira koguo kenya menjiga maũndũ merĩ haha wa mbere mũndũ wothe ũhutagia thimũ yene na ti kũhoya wahoya ũhũre tondũ ndũrĩ na credit ukoragwo kĩoya gwĩka atĩa itikwenda kũmenya ĩyo nĩyo anja ũrenda kũmenya nĩkĩ kaĩ ũrekũa gĩkĩ ũrekũa andũ mũrie kora mwĩtigĩra mũrie kĩũria mũrie atĩrĩrĩ wĩna mũndũ handũ
akwira asari dalili ciothe cia kuonia niguo kuriri mwire ndirakiona haha ndirakena ni uracererwo nja ndirakena ni uraria na tuthimu ihithite mwire maundu macio tondu reke ngwire na nguga we undu wa thimu no kile gitumaga woe thimu tondu uretigira kuria seriously alikono wonete atumia ingire ta atumia ne kwanja o ithimu reke nyambe huri atumia hau athuri ni hinya ugekira muthuri ya thimu ya mutumia ena kawathe ka muthemba gakiriti uguo ugukora mutumia uyu roya thimu ri egukwira ni ndeciririe muthuri wakwa ni arombana tondu he hindi okire hau uguo akikira ndaragia nani no thimu aroraga atira gakira tu message agicoka akendia kuyaga tuthimu na hau ehithite ndumurore umurie uretigira niki murie niki kiratuma woe thimu ehithite niki kiratuma woe kunjeririo karora thimu gwitiganira kihiko-ini nikuo kurehaga maundu macio. Number 2 uhoro wa kuiga thimu na password ri niki urahitha ni uhoro wa ma no nike ngwire no uige thimu na password ndu itumi citiganite. Kia mbere nyumba yo yanyu ri ukoragwo na muthuri gwe wika kana mutumia waku wika aja ni kuga sa mĩciĩ mĩingĩ gwĩ ciana kwĩ mũirĩtu wa wĩra kwĩ andũ anyu maikaraga kuo nĩ waiga thimũ yaku ĩrĩ oni ona ndũrekĩra patani ũikaraga nayo mũhuko kana harĩa ĩkoragwo rĩ no harĩa mũkoragwo na mũthuri guo nĩ ũthiaga wĩra-inĩ rĩ ũkoragwo na thimũ wĩ wika patani to mũthuri guo ũngĩkĩrĩra na to mũtumia waku gĩkorwo ũgĩkĩrĩra no wĩkĩre patani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Koguo andũ nĩ matige kũrũa nĩ ũndũ wa patani ũguo nĩ gũtuĩka narrow minded tondu thimũ ĩyo kwaria marĩ ndũmĩkuaga peke yake harĩa he mũndũ waku tiete no inyu ri tita nona mwiri waku na niho ngũkwenda gũgucokeria wangeci mwiri waku ri wehumba nguo na gũkũ bara ri tiga mũndũ ũngĩkũnyita kĩa hinya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta nguo icio ũrutaga nguo nĩ kwenda mbere ya mwendwa waku tondu nĩ kĩga mwiri waku nĩ wake na wake nĩ waku kĩu nĩkĩo mũceaga private gĩgika no thimũ ti private tũtige kũhenania wangeci tha icio waumagara hau ũgũtiga thimũ ĩyo metha-inĩ ũthiĩ bata iri hoe thimũ yaku ucio ngi we hau ri oe arore message ciaku one thiri ciaku thimu ndĩkagĩrĩrwo patani o mwendwa wa mũndũ peke yake andũ mambe mohĩgĩre hau ũguo mũndũ ũtinda akĩrakarakia mũthuri akona ekĩre thimũ patani we nĩ wĩkĩrĩirwo patani ekĩraga patani akĩingĩra bedroom na akiuma kameruta nĩgetha uge nĩ wĩkĩrĩirwo my friend nĩ ta mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ wakira rĩngĩ nĩ mũhĩtani na mũthuri kana mũtumia rũcinĩ agatinda ahoretie thimũ wenda kũnjĩra mũthuri waku kana mũtumia waku no ahorie thimũ mũthenya waku nĩ mũthenya mũgima nĩ tondũ waku harĩa arĩa yo mũhũragĩra thimũ andũ nĩ meciria no arie na matige gwĩciria no kundere hold on ndĩkĩragwo nĩ ũndũ wa mwendwa wa mũndũ peke yake koguo andũ matige kũrũĩra patani reke ngũrie yũria tondu nawe nĩ waririe mũno nga we ndũgũcoka kũhũrĩrwo thimũ unaendelea sana wewe tarudi kukaa hapa rĩu rĩ to patani ĩkĩragwo ihinyagwo ndege ndirathekaga na mwanake ũgĩa kanjĩra atĩrĩrĩ maingĩra nyũmba mathiage ĩmwe kwa ĩmwe Jomo Kenyatta airport flight mode nĩkĩ nĩ ũndũ ndĩkahũrwo ĩni rĩu ũcio nĩ ũrimũ rĩu ngoria atĩrĩrĩ wangeci mũndũ abatiĩ gũkarora kana nĩthire flight mode rĩu rĩ ũthiaga ũgakora nĩ hihinyirwo ndege ũrarora yake kana ĩ ndege-inĩ ko kũhũraga we na mwĩra wake hau ũramũhũrĩra thimũ mũndũ akahũra atĩrĩrĩ mũndũ ahũraga akahũra atĩrĩrĩ family mũkoragwo mũrĩ we wĩna mũthuri waku mũrongo na ena family ciao nĩguo ndĩrenda mũthuri wakwa ũrĩa etagwo sawa mũndũ ahũra rĩ family tata wao wĩna kũrĩa ndikwagua kuga nĩ kũrĩ Busia kore Busia nĩ arenda gũtũma mũtu nĩguo nĩ wetha mũrugĩra mũthuri ngima tondũ mbaruya no ngũkũ irĩ ara ngima no nginya tũruge ngima akoria atĩrĩrĩ angecirie ũkũnjona akoria atĩrĩrĩ he shemeji yes mbona boneko amesima simu ugakirora ugakimurite niki thimu yaku itaraingira ugakicũthĩrĩrie tondu ikiri hau ndukiritwo wa mirora ni ukuhurwo uracũthĩrĩria niki riu mundu ndakarore thimu asa we semedia kũhũrĩra thimũ akũria atĩrĩrĩ niki thimũ ya mũthuri waku ĩhoru we oria mũthuri thimũ yaku ndĩraingĩra nyita waria na semeji koguo mundu gwĩkĩra flight mode ti kũru
aterere oyo wekirete ni wina ogoroki na ne tukiona guthie na ogoroki ucio nginya ha tondu wa mbere ni urimu aiko kwaja ni muthuri wekira flight mode ri kana ni muthuri namba cigana aiko we mundu rumekire na igwa ni enda kumba na ndumba ne wazi kari gani ndurehe mundu nyumba if you are a man enough kumba no gurenda flight mode wekira ni kiri kurania ni ngwathaga my friend no ando mathi makoro magimare yes wikira flight mode nigetha wonyonie ndirahurirwo thimu kanie goikarire nginya ha be a man kama ndorome umeria kiongo to uri wihere stress na ni ndeciria tete wa gesi mundu obanaga akene gikeno kiriko wina kio ria wehithirie guo wothe urari hangara menere ya kwihitha niki ndumeria uri mwake konde ndumwegoreka na ko ti wegoreka ri be mature enough stop it tiga Allah how no support yet me for once leo it's true ni horo ama arafu ri ona atumia ni mekiraga flight mode tete no athuri ikamekiraga atumia maganire muno thutha uyu atia ni mekiraga ni gwitigira utheri ndari gwitikia wina guoya no ai coffee ofio muthuri ucio ndaragokenera ni ugite ongi na hau na ni uretigira kuhurira ri umaje uthie kuri ucio mwegera tondu chances are ucio rakenio niwe we wa muthuri waku ungihitia ume ionja ni rugano rugigukora tondu angikorora meri waper arakenio niwe tondu we muthaka we muhumbe we muheirio we na gwa guikara nduramuhe ngarama no we nduramuhe na gikeno koguo please mutumia aikoya ni mitugo ria ri nayo twitua ri mweria guikara kwa muthuri guo kana twitua ria kumothie reke ngwira wangeci maundu maria tuigagirira meci ati nimo marathukia meci ni pure lies ati he ona tuheaga mbeca mau ni maheni he handu mwathukanirie ngoro igithamana na kwandu no macarie mucamanio wa ngoro haria cia camanitie mbere mucokie mucamanio ucio mucimecie no iturei na thayo but problem andu matirenda kwaraniria wangeci waheterio ni mundu hanini uraikara urakarite mweri mugima ndurenda muikare thi mwariririe uhoro ucio we warakara ri ngoro igathie thongete no ririkane mathaa 24 ni maingi muno aya ngoria ciuria igire nigetha nyambe ndihe airtime haha nikwenda gukuria kiuria kia mbere tukendete na nimerethuo tukendete na muthuri wakwa ri thimu yake twekirite pattern ihanaine and atwahikania agicenjia surprisingly kumbe alikuwa na side chick na alikuwa na mimba so the password was to help them chat na nisijue ohoro wa keri muthuri wakwa ndetikagira hutie thimu yake nowe ajikirire nginya tracking thimu-ini two questions no bredaya thie kwa Ginland na nigetha ngukuru tware kuria Ginland phase 2 brotishi cia kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya north eastern bypass itura-ini ria Gikumari nina haha tu haha handu hetagwo Kamakis na mena broti cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm brotishi cia 40 by 90 thogora wa 150,000 imagine kinyagia thogora wa 200,000 marakwira atiriri wariha 50,000 cash money wariha 50,000 icio ingi ukuheo kahinda ga 12 months mahotithitio ni andu metagwo Equity Bank tiwe megugwitia mbeca kana tironi rwaku mekuhe kambuni nigetha waheo kahinda kau kanenere nao makorwo na mbere na makihota guthie na mbere na gutwarithia project ciao magure mugunda ungi o magwetereirio kiriha koguo megukuhe kanya ga kuriha 50,000 icio ingi ukariha kwa mieri 12 gutire kihotithia kia mundu kwaga kugia mugunda this time round migunda yo ekuo na ina title deed ndrendo thie na ihenya na nigetha munyitanire andu mbere 50 ni megukorwo makiheo account discount ya 15,000 cash money mahurire thimu ino 0742819000 0742819000 kana 0724252828 na hena namba ya kuhura hatari marihi toll free ati nio megukurihira namba eno wahura 0800 72819 0800-72819 Ginland Housing Mekoria Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 kana githuraigia 44 iguru wa Millennium Petrol Station Ginland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Grethi yo nikurikia turarikia na ihenya ciuria cio igiri Uria kia mbere ni kia mutumia matanahikania mekirite thimu pattern imwe yes na nyita ta muire tu uga atiriri ahikari acokire kumenya muthuri wake ari na side chick na side chick ari na ada yes
no nyende kumenya atiri ndeo yokire thutha wa mahikanitie kana mbere tondu uga acokire kumenya ari na side chick na ari nanda Maika ikara riria cenjirie pattern Maika ikara riria cenjirie pattern nenda thutha ucio mutumia akimenya ati pattern ya cenjirie nendo wa side chick ari nanda mucie ni tofauti muno na wendo nyambe ngwire uguo kuhana na kugia ndugu kuringana kwanza na mundurume maundu macio makome meri tofauti na kwenda njire atumia to maita maingĩ tũtiandastandaga psychology ya athuri aingĩ na mbere anene na ndauga na mbere anene tondũ nĩ kũrĩ matigari manjirongi andũ makoragwo marĩ tofauti na arĩa angĩ na nĩ anini tu no na mbere anene ya arũme hĩndĩ ĩyo arakwenda wĩ mũirĩtu kana hĩndĩ ĩyo aragũcaria nĩgetha mũhikanie hena angĩ maigana ona meraini-inĩ mahũthĩraga hakiri gũcaria mũtumia atumia nĩo mathiaga na ngoro na nĩkĩo gĩtũmaga mũtumia allocate mwanake mũirĩtu amenya nĩ ũyũ mwanake everybody else maikagio nja na nginya ndũgũ ĩgĩthiĩ na mbere gũtikoragwo na mũndũ ũngĩ mararanĩria airĩtu aingĩ ona o ndienda kuga nĩ othe nĩ namba nene atumia anyitana na mwanake manjie kũgĩa ndũgũ na ona ndũgũ ĩyo he kũndũ ĩrathiĩ eheragia na kĩarĩa angĩ raini-inĩ no arũme matiĩkaga ũguo arũme matigagwo na andũ angĩ terĩ atatũ mena hau ũguo pending na nĩ kũrĩ andũ tũme mĩtugo mĩũru tondu angĩona marĩkia kũhikania matitiganaga nacio mararĩ raini-inĩ mũndũ ũngĩ akĩheana karũgano akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩiga mũndũrũme na atumia igana rĩmwe ũmwĩre acagũre ũmwe peke yake na gũtirĩ ũndũ ũngĩ agwĩka tiga gũcagũra ũmwe mũico no arĩcagũra ũmwe no nĩegũikara no arĩcagũra ũmwe tu tondũ nĩguo kũrathi kwĩrĩtwo no arĩkia kũnyita ũyũ ũmwe nĩ akoria atĩrĩrĩ aya angĩ 99 nĩ mathirĩ kũ ucio nĩguo mũtugo wa arũme na athuri aingĩ reke njuge andũ mahikania to mũthĩ twĩke ũhiki na mũthuri wakwa ũmũthĩ niĩ nduĩkaga setodi ira ndatuĩkĩte setodi tanahika thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ na njĩra nguhĩ mũtumia nĩ acetoraga kĩhiko-inĩ na ihenya mũno no arũme maikaraga o nginya mĩaka nginya 3 nginya 4 na nĩkĩo gĩtũmaga mũtumia wahika-rĩ ugaga akũnyararire waingĩra nyũmba ndonaga mathaa maku ndakwaragĩria agathiĩ atuĩkĩte warm agathiĩ akũhiũhĩire o nginya rĩrĩa mũgakinya handũ mĩaka 5 ĩgĩthira we nĩwe ũkoragwo na bata nawe ũkũrĩa wĩna bata nake tondũ athuri mokaga kahora maprocesaga wendo kahora gũkĩra atumia mameragia ta mbũgũ ĩgathiĩ thiĩte thakame-inĩ mũndũrũme athiaga kahora rĩu eke atĩa mutumia ũcio abatiĩ kũrora maũndũ maigana ona acenjia pattern ya thimũ-rĩ nĩ acenjirie hĩndĩ ĩrĩa acenjirie pattern-rĩ we mwenyewe nĩ acenjirie mĩtugo twambe tũrore hau nĩgetha tanamba gũteng'era kũmũtuĩra cira-rĩ we nĩ thimũ wahikĩire kana nĩwe nĩ agĩire mũhiki na gũkĩgĩa na mũbango wa kando na gũgĩciarwo mwana ona ndirarega no we mwenyewe nĩ acenjirie ũhoro-inĩ ũgũkoniĩ kana aikaraga o ũrĩa aikaraga tene nĩkũrĩ kĩndũ kĩagarũrũkire akorwo ti kĩndũ kĩagarũrũkire mwana wa ithe witũ kindĩria gwaku side chick nĩmekũnyemenyera mekwĩrana marere mwana to mwana nĩ agĩciario na tũtigũte no we kindĩria gwaku nĩ njĩrĩte atumia ngamera wega mũno atĩ mũndũrũme nĩ akinyaga handũ agatua matua haya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ũyũ ũngĩ nake-rĩ we nĩ atunyĩtwo thimũ kana tuge na nĩ mũtunye thimũ tondũ rĩrĩ angĩkorwo nginya nĩ turakĩtwo nginya kĩndũ gĩothe ũkĩaria nĩ kĩranyitwo-rĩ na we thimũ yake ndendaga ũhutie-rĩ he ũndũ ngwenda gũkwĩra mũici ekoagĩra mũici mũno ũngĩkona mũthuri ũragũbuata mũno agĩkuonagia nĩ ũrombwo na manamatie handũ arĩa akũnyita kana agakũnyita na ũndũ wa gwĩkũĩrwo mũndũ ũcio waganu ũrĩa wake enaguo igũrũ mũno na nĩkĩo kĩratũma hithe thimũ yake no yaku nĩ aroya andũ acio metagwo controllers na controllers maita maingĩ makoragwo na kawathe fulani kawathe karĩrĩ kwaga kwĩĩtĩkia kwaga gwĩtĩkia me enough nĩ iganu nĩ akinyanĩru koguo endaga kũrũa haro kũruta bunjo ũmwende kĩa hinya mũrũ wa ithe witũ we tũrakĩte thimũ ya mũtumia please ĩka maũndũ ma mũndũrũme marĩa matũmaga mũndũrũme etĩkĩrĩke nĩ mũtumia na endeke tiga gũtinda ũgĩkĩra haro wendo ndũrĩ haro tondũ nĩ agakinya handũ anoge nĩ mĩtugo ĩyo yaku-rĩ ũkamwĩka atĩa nĩgetha ikare nĩ wakĩmuoha na mĩkanda no ũtũraki thimũ-ĩ no ũmuohe na mĩkanda mwende nĩ egũkindĩria tigana na thimũ gũtũraka nĩ mĩtugo mĩũru mũno nĩguo parting shot mũndũ egũkuona atĩa na parting shot kiugo kĩa mũico thaa ici ngwenda kwamba kũmenyithia andũ atĩrĩrĩ wendo nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo na ndũgeterere mũndũ ũcio ũngĩ arĩmĩre wika ona we tũnyita itemi rĩaku mũrĩmĩre wendo mũrũgamie mũciĩ niĩ njikaraga Naivasha na no kuo ndĩ nginya thaa ici ũngĩhũra thimũ yakwa nĩ ũkũnyita na nĩ 0724 537 530 0724 537 530 hũrĩra thimũ na wanjaga ũnyandĩkĩre message
tubange uria tukuona ni njukaga Nairobi once in a while rimwe na rimwe no maita maingi ngoragwo na Ivasha ona we ndugioke haha ndi na ni no ngioke gikoni ukuremwo thank you God bless you Destiny God bless you amen geithia mlongo nikomugeithia muno thank you so much Ruvara Grace Destiny na njuyo ni haro no ngahuru Oh my God, nikurekia turarikia gakiona mundu gwitwo wa Kajen Kaja gakiuga Jen Kaja arauga tarere. I believe there are mature men out there. I have been married for almost 2 years now. Me and my husband are very free. Najua patani yake, yeye anajua yangu. Simu zetu hatufichi. We are very open and I believe in marriage is sweet when you are open, trustworthy and real. Wah! Tushemania thutha wa miaka 5. I wish you well. Almasi Land Brief no ndirakuhoera uru tugithie na mbere na ukwira horo wa Baraka Gardens matu ici ni broti prime muno farafaraini ya Kivandini Masinga bypass mita 500 mrendia 150 by 100 wagura cash na wari ha instrument ni 75000 deposit mieri na kana 6 warikia ukaneo title deed wehike wigwatire broti namba cio cia thimu 0711 082727 0711 082727 kana ukorwo githie theini wa jaza na nigetha unegererio ni mundu gwitwo mtu anaitwa nani etagwo Kihumo Maina ni ukunengeriria 60 okorwo ni ukorwo githie theini wa M-Pesa weke o M-Pesa pay bill weke o ukorwo kiandika namba ino 800 account name jaza tuma shiringi 100 tu na negukunene Kihumo ni egukunegereria 60000 cash money Omothe kuma kuria waga thwa Skylink kuria gwitũ Olkarau niguo marahurukia Bishop Dr. Simon Wanjohi wa hinya gwake muciĩ Milimani Estate second drive thutha wa JM Hospital guku kuria Olkarau town nikio murerwo kuria na andũ arĩa makwĩrĩirwo Ngai witũ aromuhe thayo arĩa makwĩte mĩoyo yao irogia kihuruko gitathiraga na imeria matuini. Thank you, God bless you. Ginyagia muthenya wa Monday gagutigana thayo Ngai witu akurathime Ngai witu akwende tugagiria maundu maria manini Ngai amamuonaga me manene ta kwenda mundu uri ungi toria wiyendete tuthie thiini wa Ndurumeni no mbere ndaya Rugambi njitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ.